wakira no wana ataka ye murakaru aro ogeka atia ndui riu ni ngakigeria hakwa tondu ndingikihota gucenjia thi ni ri na marakara ma Ngai nige wetio muhati magathi na tiwe Mother Teresa we uragarura gwaku we ona gwaku gwakurema we no kwigarure ni ndigarure ni ona kwa no ne mundu kumagarura tondu we wina kindu gitego personal relationship na Ngai yes gitiguo yakwa by the way yau ni uraria muthuri uhoro utaru ungitwika ati ni wakora mundu gwitwo kiome agika urume na karuri ri we wagirwo kuya personal relationship yaku nie njage gwika uguo mareka ndwa gwika uguo mareka oleke magacira na Ngai wao ria mama oni ndire hau ko judge in fact no takwe Ngai wao no yes tondu tare ure kwina andu ingi makoretwo mokite na Ngai ingi riu cia kira iria ciaritio tene ni ma hau ni aria muthuri yes hau ni rohigia andu ati utigane na maundu ma andu nie ndigane na ni ramenya Ngai ni murakaru na arakaritio ni mawiko ma andu no ti maku ti makwa nie ngageria gwika uria wothe ngiota kumukenia tiguo yes igana kwiriria haya ni warigirwo netha orira menyihie mucokie ngwataniro rora ciana cia ngenge atia isitoene twetie isitoene kumago ona gucoka gwatia nĩ tondũ wa mũruguo na wĩra wa mwana ngome ubi wa Ngai mwana mothe ni ubi wa Ngai muthuri yes mwana wetha miara igatiriri oi turorere no rore nginya ciana cia ngenge ta imagine timenyaga ukiumo na gugicokwo ona kure kurathio itimenyaga no he hindi mwarakaria Ngai ri Ngai angimutumira andu akumuhura ri yes augaga ona cio ciothe ciura Ngai wa marakara Ngai witu o kwanja wakwa ni wa marakara ngwiri atiriri ngwiri Ngai uria tutungataga yes na Ngai uria tuhoyaga ti Ngai wa itheru aca wera ukurorera riri ngwenda ukurorera haria ko handikitwo riri hindi Ngai ana uga gutharikirwo na akauga ugutigatigio onau nginya ciana cia ngenge yes ni gugwethera andu hau tondu ndiraririkana ni mundu wetagwo ri kiria gitumaga ona Saulu aherithio ni Ngai ri one of the reason yes yari ati Ngai ni atumitwo ni Ngai akahure karurire itararirikana geto ni kugwethera mandiko meho thini wa I think it is the book of Samuel or something like that na riria athire ku tondu rirwa orage nginya ciana ri we athie kuweyo ire indo ni ndirakuhete horo ucio akioya muthamaki wetagwo Agagi akiigira agicoka akioya ndurume na ng'ombe iria ciothe noru ona icio akiigira nake Ngai ari iguru akirakara tondu Ngai akwira uthii urage mwana wa rukengeri ubataire kuuraga ndubataire gutinda ukiuria no andu aingi no mananyua bangi makaiga ni saitani saitani wa mutwarithiriria gwika ona ndanamenya agika maundu macio saitani akigagirwo igenyo na ngwiciaga etari angi ni ndu angirukira taru ungikorwo ni uhandite bangi ri ukahanda bangi no ukamigetha miaka 3 ri 3 years down the line no menye bangi ndi handagwo mingurwa bangi ni guita ni mbegu ugaita ukagetha round ya mbere na hindi umihandite thiini wa 50 by 100 gwaku nyumba mucii abathenya muno ni handikaga raithi muno ko nduru wamenya bangi ni tari gwakwa ni takiregete kuona mundu raingira uguo na muthigari aroka gwika ati ona zimu atakiregete gutonya tari ngimihanda na hau thutha ri ona ni ndacera kuthutha ndagira ki wagira kina kuthutha na kiria ki haha mbere handa tuikaraga rukonjo-ini ni ukura na guku mbere na kuthutha wagira ki gutire nyamu ihanda guku handwo katare miteli one thing ne handa gwo riu kuwa ndakwira ugaka nyumba ya kifahari wanyita ugakorwo wina mugunda eka imwe ukawirigithiria wothe na ihiga ugacoka ugekira kindu gitagwo rugiri rwa thitima na kamera wanyita ndu ugeka nyumba haha mbere guku kiguothe ri ugaita bangi ukahanda nyamu
ukagetha mĩaka ĩyo ĩtatũ gũtarĩ wamenyeka ta makawanyitwo gacoka ũkaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ caitani kahinda ka mĩaka ĩtatũ by the way mĩaka ĩtatũ no tũkiuge hau ngĩnyitwo mwaka wa mbere o hĩndĩ ĩno ciagĩkũra ciakiuma na thĩ no ũkiuge nĩ caitani no ũikaranĩtie na bangi mĩaka ĩtatũ ũcio ti caitani ona agĩthekaga akauga tokai mũigue ũnyitĩtwo hau nandĩkia mohoro au we ta imagine so these are some of the things by the maũndũ maratũma Ngai arakare na akarakara tondũ twagĩte ũhoro ũcio wa kwĩrira rĩhia rĩrĩa ũrona rĩna cama rĩhia rĩrĩa ũrona ũgĩtindĩkana narĩo tondũ rĩrakũrehera benefits rĩrĩa ũratindĩkana narĩo no menye hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia kuma wega-inĩ wa Ngai kĩrĩa kĩrarakaria Ngai no ũhoro wa kuma wega-inĩ wake no gaikara kũu nja biũ comfortably atĩ wĩna kũu nja ya wega-inĩ wake exactly and let me tell you hingo ciothe we malfunction hingo ciothe rĩrĩa ũtaraoperate thĩinĩ wa environment-inĩ ya Ngai you are going to malfunction tondũ wa rĩrĩ tathikĩrĩria ngwĩre kata ũngĩenderia ciana cia thukuru ciendagĩrie bangi mĩaka ĩtatũ wĩ wega-inĩ wa Ngai and eventually you are going to malfunction we mwenye either kũrĩkĩria njera tiguo kana we ũtuĩke tũmaũndũ twaku tũtarathiĩ wega here and there ũthiĩ rĩũrĩro tondũ no nginya ũkĩũre tiguo ũkambĩrĩria life afresh because every time you operate thĩinĩ wa environment ĩtarĩ ya Ngai you end up malfunctioning ũguo nĩguo kũrĩ rĩu hana tũrera Ngai rakarũkwo Ngai no age kũrakarũkwo no anyita tondũ andũ arĩa thingu no mathiĩte mekĩte atĩa mathiĩte manyihĩte andũ arĩa mangĩhota gũtwĩtanĩra na igũrũ mathiĩte manyihĩte tũthiĩte tũcenjetio kahora kata nginya ũndũ ũrĩa woĩ by the way no kamenya nĩ mahĩtia o ũrĩa woĩ no kamenya nĩ mehia thaa ici ũndũ ũcio ũthiĩte ũgarũrĩtwo ũgatuĩka nĩguo fashion ũthiĩte ũgarũrĩtwo ũgatuĩka ũkonithio nĩ kĩũndũ kĩega ũndũ ũcio rĩu nĩ mwega no anyita ũgatuĩka sanitized no anyita atĩ thaa ici gũtunya mũndũ is nothing ti ũndũ mũnene tene by the way tene angĩkorwo ithano mũngĩkĩrĩ na ithano arĩa ne thikũ igĩrĩ rĩũke kũrandũrwo nyũmba ĩyo yothe moiguaga ũru ũkariga gwatĩrĩrĩ tũrahoire ithano arĩa ene tũrarega gũcokia nĩkĩ nĩguo na rĩratũteithirie ũrĩa tũrendaga tũragire gũcokia nĩkĩ thaa ici by the way no anyita mwana atomagwo akahoya kĩndũ gĩtagwo ithanwa anyita akahoya ithanwa agakora kana kangĩ agakera atĩrĩ ndatumwo nĩ mami muhe kĩ ithanwa kau kangĩ na innocence yako rĩ akamũnengera kĩ ithanwa akanengera kau kangĩ ithanwa rĩgoka mũgatũra ngũ ũyũ akoria atĩrĩrĩ wakora ũ ndakora Njambi kana ndakora Kamau kana ndakora Ngũgĩ in his mind akamenya nĩ mwana weka atĩa waneana manyita ithanwa rĩgakĩambĩrĩria gwĩka atĩa gwethwo kana gakaiga ĩhĩ niĩ ndanengerire Jimmy wa ng'ania ũgagĩũkwo nĩ nginya nyina manyita mũtumia ũcio akenyitwo ũrĩa watũrire na ithanwa rĩu akenyitwo ũranengerirwo na akamũcaici agacaici ũcio ũngĩ ũguo ta imagine na nĩ ithanwa amũnyitĩire ta gakombe ka mwana tamaka thamiri ciakuire na in top of that let me tell you one thing ithanwa rĩu rĩkahangũrwo hekũhangĩra na kũhangũrwo rĩkahangũrwo na rĩrahangũrwo nũ nĩ mũthee nĩgetha kĩra mũtĩ ũngĩ mwega nĩgetha uge ithanwa rĩu ti rĩako matũrage na ithanwa o rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ maũndũ matwakinyire gwĩtuĩka atĩ ũguo nĩguo rĩu tũhana thaa ici thaa icio na tũngĩra Ngai arakarũkwo unless ourselves tũtuĩke atĩ nĩ twe clean tũcenjie individually tũcenjie maũndũ maya twatuĩkire atĩ nĩ tũthomithĩtio tũkona mega maũndũ marĩa tene ona tũigaga atĩ nĩ mũmetagwo nĩ kĩrumi thahu na mũgiro manyita tene kata let me tell you one thing mahinda mararĩho gũthaka na mũtumia wa rika rĩa mamu wanyu it was a no go zone rĩu thaa ici mũndũ aragũtunya mũtumia na agekĩraga mbica Facebook aragũtunya mũkaguo agacianĩka gũkũ ũguo Kenya ng'ima yone no anyita akauga mũndũ wothe nĩ ũti mũndũ tũngĩtua matua make moke kwandĩkĩra wakwĩra mwĩke ũrĩa wĩkaga warakara no anyita na nĩ mũtumia wa mũndũ wa mũtunya maũndũ ma tene matirarĩ kuo by the way nĩ maũndũ tũrathiĩ na mbere tũgeretie kũmathondeka atĩ magĩre mahane tariguo mũtũrĩre wa rĩu nake Ngai ndegũtiga kũrakara Ngai ndekũrakarũkwo Ngai no egũthiĩ na mbere na kũrakara kata let me tell you one thing mahinda ma tene gũtiarĩ na ũhoro wa gũthambia gĩtoka kĩa mũgũnda aca gũtiarĩ
ri ndo ndungiatunyire mutumia wa ndigwa kindu kana utunye ciana cia ngori ai umatunye kindu utunye mutumia wa ngori kaimbo ciana cia ngori umatunye kindu na mutumia wa ndigwa. That one never used to happen. Riu thaa ici by the way thaa ici matunya gukinya ni atungatiri mundu uramuhunjiria na Biblia uguo githe na Biblia ni waramuikaria thi ni amenya muthee ni arikia gukua agathie na kiria nakio tondu thamiri ni ciakuire and then you tell me ati Ngai ni kurakaruko wauga wega muno mundu ru ni hakinyite handu haria Kristo acemanirie na atumia aria hindi akuite mutharaba itararikana mari atumia anaku agicemania nao makimuririra amerire akimera atiriri it is now time mundu eke atia eririre it is time mundu eke atia eririre au ni hatukinyite hapo ndipo tuko we endelea kufanya dhambi we thie na mbere utwarithia maundu maku na mbere but let me tell you gutire kindu kia batata ukona kindu twitaga a personal relationship na Ngai waku ati undu uria utangika mbere ukionagwo ni anduri ona utekuona ndungika atia ndungiwika ndikuona we hitho-ini ndungiwika we uria we uwi that is what you know wanyita no he maundu tugaga atiriri eo ni ari denominator itu kau niko kari kaviru gaitu no riu that is we've normalized everything every sin has been normalized na nikio raiguire ana haha kiharo-ini kia ndege ithe raiguire indo iria ciena hau kiharo-ini kia ndege gatumanye na mburu na guku agathie Ruraya Dubai na kuria kungi athie happiness agiuka kana ngunia igire cia sex toys iko kakata na thie happy andoka na macini ya gutuma nguo na sisa mitugia sisa ni waroka nayo because we are trying to normalize every sin ati undu cio woneke ta atari undu by the way kwi maundu maingi muno kata mari ona gikuyu-ini gitu matingiakikire oro uguo no riu thaa ici ri ona kirigagwo na njirite gukuria hangikuria atiriri kai Ngai wa muthungu riu atetigagirwo ito ni ndimwitaga ni Ngai wa muthungu kai atetigagirwo tondu wariri tene ndi ithu turari na Ngai witu wa gikuyu ri ucio twathomithitio na tugatwarithio thiini wa kirira giake na uhoro wake ri we were very worried and very fearful ati ukamenya ati wona wahitia hena undu gukurereria there are consequences ona rimwe gikiraga Ngai gakabatungi turaga oguo tondu maundu ta mayo orona ndungimona abata handu hetagwo Sumari handu hetagwo Haragecia ngahetagwo ngate na ni Sumari by the way na ni moi Sumari kugu koraga gwi thoko ya kwendia bia Wanyita kwendia mbeca by the way ukana murigo waku na bia ukaiga hau uyu kinake agoka na dollars ciake agoka na francs ciake na iria ingi agoka nacio you change wanyita in an open market thaa ici tauga atiriri ni wendia wega muno kuri arumaci kana rendi igui weciria ati rucini riu ati utware mbeca bengi andu makimenya mamenya ati ni gutwara uratwara na hindi onu wende ngiri cigana wendetie muno wega ukendia ngiri 80 ukauga tekendikie ndwara kuria kwa amika urigagwo na mwaturo ni anake ocheria atire vario cito cia muthuri ciathire ku thamiri where are we tondu riu thino by the way steady man yathima waganu we iguru waganu we mbere ona ti iguru ukoragwo mbere wow we ahead steady man aikia dipstick it is time mundu aririre toguo Kristo erire atumia acio amerire inyu atumia aya mundu aririre ki muoyo wake it is time tigai kondirira nie wanyita kugotia kurira riu ucio ngi ihinda ni rikinyite wachana na yeye abotie gutidoge correct ucio ngi tinona tarahitia wachana na yeye we tuwe judge wege na kindu kiretwo personal relationship yaku na Ngai nie wanyona na kugo mahuti-ini ri ngika maundu uguo na kuyondo na kuuri ndukage toro tiga kwaga toro abo wererera we ndugekio macio no wamenya ni moru ndugeke tukinyite handu tondu riu ri urakira by the way ona witiritie togekora mahuti-ini ino mitago nayo ni ingiire urugaga uyu ugakora ungi hena mundu ngire njira irima hau haria murarugagira kamba nguo cubi ti kwega aiko ndireiguire na guku ndiamenya na guku thika randirondi arahurahurire kwa mutumia agirite rent mutumia ucio aramwira ona matituragia mbia randirondi arakimwira ngiuma imuhinge umai ni nguhinga ki nyumba mutumia ucio aramuria atiriri gutire kindu kingi ingikuhe tiga mbia thika
Radio dia ranyiterwo ku. Kama tu biasa. Ari. Betangole meike mutu. Nike kwira atiriri. Uraruga irima riri, hari uraruga ko gakinya ri. Wakora he mundu ungi nake ukire wenja irima. Hau hari urakinyaga. Na nduratigite he irima. Atigite he irima kama gua. Shomoi. Ukaimbira wina ndoro. Ando magitweka ati mundu ndaukoma ndu hau ndoro yaku. Ndio ikaria maica make riu. Riu idane wari waigua ndakwira. Riu ona twathire tukira Ngai arakarukwo. Kurakarukwo ni gucoka kigongona-ini. Kurakarukwo ni gwika uria Ngai endaga. Ngai nigetha arakarukwo no nginya tuikare ta kiugo giake. No nginya tutigane na waganu, tutigane na mehia. Nigetha Ngai eke atia arakarukwo. No ndangirakarukwo ati tondu ati ni turario horo wa wendo wa mutharaba. Ari Kristo wake na arekiria hurwo iboko. Ta imagine Ngai akareka Kristo wake ahurwo iboko akauga abu. No ngirora ona thinema iria tuonagio wone iboko iria ahuragwo. Ciena njaga. Na andu magacoka makenda muici. Makaiga mundu ucio ni abo. Mohorerwo muici. No menya hindi yo. Aha. Andu ndio tuthuranaga ona riu. Tuthuraga meito na muramenya ni moito murathura mukeheria mundu mwega. Ati tondu iruta riake ti nene. Kone kuokoheria Kristo mukengira Baranaba. Etha go Baranaba kana etha gwa Baranaba. Mugathika hau. Na ni nguga atiriri. Tukigathie kwa Ngai wone ngihia ri. Undu ucio ni utige gugukwaza muno. Ni relationship yaku na Ngai ni umiwe. Relationship yaku na Ngai ndiri ndimiwe. Ona guko the tia gutwika jaji. Tia gutwika jaji wona ngiko undu tia gutinda undu ucio ugatuma wage toro. Yaje guku kwanza sana. We ira Ngai atiriri. Nie tiga kundakarira. Rakarukwo ni undu wako. Tondu Ngai ni ekuigua kiriro giaku. O to ria iguire kiriro gia kihi. Kihi. Gia mundu no gitiari kihi by the way. Acha, kiu gitiari kihi. Kiriko. Giki gia uria giki getagwo uria. Geta gwate giki gia kurutwo igongona. Ibrahim acha. Giki Ibrahim. Getagwo Ismaili. Ndui nikio Ngai iguire weru-ini. O gikirira. Giki akiharuruka. Kiari kiruto kiruite mbere ya ithe kio. Iria mbira gukiruithia nigetha rora gikuri yake. Ismaili aruite mbere ya ithe. Aruite mbere ya ithe. Iria kiruithia. Na kiruithia ndo le bale ku. Ithe wa mbere. Ithe ndo aro wa muico. Na no wakiruithitie. Abire getha rora andu amekuria atia. Todo rora tugithecwo chanjo. No kiarua kiki kana gukwenda. Na getha kionete mundu kiaruite mbere yo. Kana guko Ismaili nikio kiaruite mbere. Andu au. Andu a akiona gutire undu gieka nake riu akiuga na nikireke ngithie ona agicoka akiruithia andu arĩa marĩ kũu agicoka riu nake akiruithia agicoka kuma hau na githĩ ti wakĩhota gũciara kĩhĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩetagwo ũrĩa gĩkĩendaga gũthĩnjĩra kĩrĩa kũrĩa kĩrĩma-inĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga ũrakũhe kĩndũ agacoka akwĩra agũtunya kĩo na kĩrĩa wendete mũno abatia harĩa na ithuĩ by the way Ngai nĩwe tũtirĩ na hinya ũcio rĩu tũtingĩtiria sacrifice time tũtingĩhota kũruta ndiraigua Gĩkũyũ skip kaya reko mwana waku ũrĩa wendete ũthiĩ ũkamũruta igongona ndiraigua Gĩkũyũ